Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
nderisukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike ndramenya nĩ kĩama ti ũndũ wa kawaida na sio ati ni lazima tũgakĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũreka tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ being a Thursday a wonderful Thursday, blessed Thursday. Tũgacokia ngatho mũno makĩria na tũkenyihia nĩ amu kwĩna arĩa mendete kuona mũthenya ũyũ, kwĩna arĩa marabangĩte maũndũ matiganĩte igũrũ rĩa mũthenya ũyũ no matinahota gũkinyanĩria kana gũkinyia mũthenya ũyũ wa Thursday. Be thankful harĩ Ngai waku. Oho ngakorwo ngĩoya kanyaga kangorwo kĩamũkĩra ngaithi o harĩa hothe ũranyamũkĩra we mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, ona thĩinĩ wa television yaku. Ngai wa muoyo arokũrathima ũrĩtirathi kwambanĩrĩria hamwe nawe na mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria andũ a TV ngwĩciria ihoya rĩanyu rĩakinyanĩra, ndĩmwĩraga God's timing is always the best. Yes, ona nĩ ndagĩkorwo surprised. Hey. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 20,444 and then yes, ni mwarĩkia kũmĩona hau. Ngai wa muoyo mũrathime. Yes, you can comment now. Tutimutigĩte na thutha. Andũ a Facebook mena platform, andũ a YouTube mena platform ya gũcomment. Na we mũndũ wa TV ũkorwo ũkĩhũthĩra kanya kau gũkorwo ũkĩcomment, ũkĩũria ciũria iria ũngĩenda kũũria na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka nĩ amu Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũkamũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe atwĩkĩire. Nenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria mahoya ma mũthenya wa hanini tu nĩ ũndũ ngorwo ngĩkĩra silent thimũ ĩno nĩ mwanjirie kũhũra tene. No wega tũgacokeria Ngai ngatho. Yes, wiki twambĩrĩrie na ihoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũhoye Ngai kĩndũ gĩgwĩtwo timing. Tũkorwo na understanding ya timing, rĩrĩa timing yake yoka atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, tũgakorwo na gũtaũkwo atĩ it is God's timing. Nĩ Ngai wathana igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Kwa hivyo mũthenya wa ũmũthĩ let's pray to God atĩ atũhe ũgũrio na atũhe ũmenyo, yani neo knowledge and wisdom ya kũmenya rĩrĩa his timing kana rĩrĩa God's timing yarĩkia gũkinyanĩria. Kĩ tũhoye tũgĩtĩkia Ngai nĩ agũkorwo agĩtũigua, nĩ agũkorwo agĩtũiguĩra tha nĩ amu nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Reke tũhoye. Ngai twoka mbere ya guhoina ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe, Ngai na tũtikona Ngai ũngĩ mũnene tawe. Tũgagũcokeria ngatho ngumo na ũgociro tore igũcokereire nĩ thengiũ nĩ kũreka tũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ wa Thursday. Hoina ũyũ mũrathime, hoina ũyũ twĩhokeire Ngai nĩ thengiũ, ngumo na ũgoci ĩrĩa ũgũtũrĩra tene na tene. Tũkanyarĩrio nĩ ciaku twĩnyihĩtie hoina ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Maũndũ mothe twĩkĩte na matinagũkenia Ngai, ciugo ciothe tũiguĩte kana tũkaria na citinagũkenia Ngai, twahoya ũrekeri Ngai. Kũhenania kũrĩa tũhenanĩtie twahoya ũrekeri na kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Twahoya ũkorwo ũgĩtũtheria hoina ũyũ wa ũmũthĩ nĩ amu wĩ Ngai ũrĩa ũtheragia, wĩ Ngai wĩ Ngai ũtwohagĩra Ngai. Tuga nĩ thengiũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini, thengiũ nĩ platform ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai. Ti ũndũ wa kawaida, ngagũcokeria ngatho ona mũrori witũ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai. Ngauga nĩ thengiũ nĩ kũmũkinyanĩria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ kũreka korwo tũgĩcemania nake o rĩngĩ, ngumo na ũgociro tũrĩ gũcokereire Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twakũhoya ũtũhe ũgũri, ũtũhe knowledge atĩ rĩrĩa ihinda rĩaku rĩakinyanĩra, ihinda rĩaku rĩakinya Ngai, tũgataũkwo atĩ your timing nĩ ihinda rĩaku rĩakinya. No twĩrĩte rĩrĩa ihinda rĩaku rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria wendi waku ũkorwo ũkĩhanĩka. Hoina ũyũ wa ũmũthĩ twerekererie na kũrĩ we, twehenie na kũrĩ we Ngai atĩ wendi waku ũrohanĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ihinda rĩaku rĩarĩkia gũkinya Ngai, we surrender ourselves unto you. Eka ũrĩa ũngĩenda na ithuĩ nĩ amu wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwega, na ũrĩa we wauga no tũgwĩka, ona wauga twambate kĩrĩma no tũkwambata, wauga tũikũrũke no tũgũikũrũka Ngai witũ. Nĩ amu twĩhaga gũthikĩrĩria, twĩhaga gwathĩkĩra Ngai, tondũ rĩrĩa wakenio nĩ ithuĩ nĩ ũkoragwo wa gũtũigua, nĩ ũkoragwo wa gũtũrathima, ona wa
Una wa gututhaithura riria twihatikaine Ngai tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muhekiku. Thank you Adonai, thank you God. Tugagicokia ngatho ni kuri we Ngai. Ni namba ya SMS rio wa dio ihinda riaku ni riakinyanira. Ri SMS ya Theophilus TV namba ikoro one ya Jehova Ngai ngumono woshiro tore gucokereire. Ti undu wa kawaida tuona hoya, but it's now your time. Muthenya waku ni wakinya. Urare na reason ya maundu mothe kuhanika na muthenya oyo ni ihinda riaku riakinya. Thank you Adonai, thank you Father. Everything we are thankful because we don't take it for granted, because it is your plan, it is your mercy upon our lives. Thank you Adonai. Andu aria othe mangikorwo mari arwaru, aria othe megitanda-ini, aria othe maraturira me mathibitari Ngai wa moyo, korwo wako maiguira tha, korwo wako honia kirege kitharu thiini wao, korwo wako reka maguru magitwara ringi na maguru mao, ni amu we Ngai muhonia, we Ngai muigua tha, korwo kimaiguira tha no korwo kimahonia Ngai. Aria othe marathi na ngari cithondeketwo na moko mandu, twamaheana na kuri we, give them journey mercies Jehovah God. Twetia protection iria yumanite na kuri we, twaregana na road accidents na mifango yothe ya daimono ringi korwo ihadetwo thiini wa barabara kunina andu aku Ngai. Twameharagania na hwa-ini uyu wa umuthi na twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Adonai, ni amu ni wikaga maundu manene, maundu mangi ona tutingihota gutariria. Kiria tungika no kuga ni thank you Ngai, ni mari utwikiri thiini wa muturire witu, tugathi na mbere na gucokeria ngatho. Thank you Jesus, thank you Adonai. Ona ni thank you ni mwirori witu wa Theophilus TV. Ndiretura gucokagiria ngatho ni undu wa mwirori witu Ngai. Ndiramenya ni urathi kumuhoya from step 1 to step 2, from step A to step B hwa-ini uyu wa umuthi, tondu wina hinya Ngai. Twetia connection yumanite na kuri we, ona connection iria wa wirori witu wa Theophilus. Connect with them my Father, talk with them Jehovah God. Korwo ukimarirokia mwihoko, ukirirokia mwihoko thiini wa miturire yao Ngai, korwo ukimacokeria mwihoko ringi thiini wa miturire yao, but it's not me but you Adonai. I know you're going to do it. Ngai huthira uria ungienda, ngoro kinya ndumiriri yaku hari airori itu a Theophilus. Twahoya ona gwitikia hwa-ini uyu wa umuthi. Amen, amen, amen. Mwathani wakwa thina nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na minoga. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya wari wa bara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na iroru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwihoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku
aria theru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, arabu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Amaretore gegakorwo gitwo Anj ndona cihandite thaa 10 na ndagika 20. Ngai wa moyo na umwihokeku. Karibu sana. Hope ni wagikorwo kioya kahinda gaku kushare, ku-invite arata kukuria mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ona korwo TV ni korwo ki-invite mundu mukorwo tukirathimirwo twi hamwe kana roho wa Ngai agitubundithia. Ndukakitikire gubundithio we nyiki. Don't be selfish, nego ndimwiraga. Thank you so much, karibuni sana. Na ni modeli tondarikia kuona ni waingira thini wa mitambo mothe ndona cerero. Thank you and congratulations. Yes, kwa hivyo muthenya wa umuthi tugacokeria Ngai ngatho muno makiria. Na muthenya wa umuthi tugakorwo tukibundithia kindu gitwo God's timing kana ihinda ria Ngai ria kinyaniria. Niguo ndamwira reke tuhoye Ngai hatuhe uguorio kana umenyo ati ihinda ria ria kinya tukamenya it's God's timing ni yakinya atufundithio na gukorwo kindu gigitwo patience thini wa God's timing todo nirenda ukorwo na kindu gigitwo patience niguo ukorwo gitirira ihinda ria Ngai rikinyanire na riria ria kinyanira Ngai agakuhe uguoria ati it's the time imefika ukahota kuramata kana kuramata na Githwairi niki kunyitia as in unajua kutunza iyo season ikifika. Yes, na Ngai wa moyo atutaithie muno makiria. Na mothe tugukorwo tukĩambĩrĩria ibuku-inĩ ria ibuku-inĩ ria 2 Peter chapter 3 verse 8. Na muthenya ũmũthĩ tũrathoma verses nyingi na ndimwiraga njira tukaika reference nawe ibuku-inĩ kana ibuku-inĩ rĩrĩa Ngai tutigithe the word of God tugagithoma tukona ni ati ibuku ria Ngai rirauga about God's timing ni ati riratwira amothe ratwira from 2 Peter chapter 3 verse 8 rauga atiriri, but do not forget this one thing, dear friends, with the Lord a day is like 1,000 years and 1,000 years is like a day. Muthenya uri ungi niguo ni mwanjiraga miaka ngiri ndianyitire wega rutha ici ndanyita ibuku-inĩ ria 2 Peter chapter 3 verse 8 ati but do not forget that one thing ati hari Ngai, dear friends, with the Lord a day is like ni mwanyita a day is like 1,000 years and 1,000 years is like a day to God. Ati mwaka atuge example of one good year hari Ngai it's like a day.
riu miaka ngiri hari Ngai it's a day. Koguo God's time kana ihinda ria Ngai ria kinya akoragwo agika maundu makugegania maundu maingi mega muno makiria. Kwa hivyo what we have to do is patience. Koguo ona akorwo wahoyete kana uhoyete miaka 12 maybe ukihoya Ngai akuheke maybe mwana ukahoya Ngai akorwo agigutanahira na kana. It's been 10 years 12 years uhoyaga Ngai no ndari acokia mahoya maku. Twerwo ibuku-ini ria 2 Peter ati miaka ngiri hari Ngai ni ta muthenya umwe. Koguo it doesn't matter how long it's gonna take. Ndiramakania ni miaka igana kana ni wiki cigana ekuoya kamwira Ngai eketia ahingitie kiraniro giake kana ihinda riake rikinyete. It might take many years, but kiria Ngai, what God has planned for you no ikahiga. Na nikio ndamwirire example ya okoraga kana tuiguaga story nyingi ati mundu ni arakire nyumba araikara mweri arahuruka. Maybe the time yake ya kuhuruka ni rakinyite. No Ngai because God sees beyond our eyes and our minds. Aramenyire mundu muna next month kana next year month na yagukorwo akihekatia ihema yake ni gukorwo igikunjwo. His time on earth takwemisha. So aramenya before ahurukite the mahoya kana mahoya maria ahoyaga akihoya nyumba no ngamahingia niguo kamwira ahurukite. Kwa hivyo ndiramakania what you have been praying for. It doesn't matter for how long have you been praying for that thing. Ihinda ria Ngai ria kinya gutire mundu kana undu ukagiririria ukorwo ukihanika. There is nobody na gutire kindu na gutire mundu ndio kana muranyita hau ona oke arogame auge ati ihinda ria Ngai ritigukinyanira iguru riaku. Nobody ona okorwo gukorwo ina mafia maigana atia ona okorwo na nyumba cigana Kenya ndangirigiriria ihinda ria Ngai ria kinya ni ria kinya. Na nikio mauga akisema ndio nani yapinge, akisema ni sasa nani yapinge, akisema ni sasa nani yapinge. No showe na hinya gukira wa Ngai, no showe na hinya ukirete hinya wa Ngai. Nobody. Kugu ihinda ria Ngai ria kinya it will definitely come to your doorstep. Na nikio ekore nikirathimo Ngai auga ni giakinyanira thiini wa muturire waku ni modierito. Muga kirathimo nikiwe murango wa gwaku gitingi hituka githi kwa neighbor nikiwe gwaku na no rege itafikanie na itakuja. No ndungitufatie gukorwo tukimenya. You have to believe that God's plan is the best. Odonge turafatarania ni faith kana mwihoko. Kuiga mwihoko witu hari Jesu. Having faith in God, trusting in God, putting your hope in God. Ate ihinda ria Ngai ria kinya maundu no magacenjia. Ihinda ria Ngai ria kinya maithori makwa no makahurwo. Nothing is permanent. Ona mwini witu umwe ogwetwo Kinyanya nyendete nyimbo ciake muno ainire akiuga ona thino uyu ukoragwo thino gutire kindu permanent, gutire kindu permanent. Ndiramakania ohoyete Ngai akorwo gikunira thina wa poverty kahinda kaigana ati. Ndimwiraga inywe ni mnywe moyo wewe ndio unajijua uhoyete Ngai kahinda kaigana ati. We ni wekire urahoya Ngai akorwo agikuhingiria. Even if uhoyete kumariria wemenyire ukihoya Ngai toninire thina thini wa muciĩ witu. Maybe ukituraga wainaga ni kaba Ngai ungirathima omwe wa nyumba itu rwimbo ru nitu ni rwe scheme. Maybe ni tuikite wa kuina rwimbo ru ndagika-ini ici uturete ukiina rwimbo rwa ati Ngai
kabongirathima mundu umwe wa nyumba itu ati riria thina woka ageka atia agakunikaga todo andu mamu yani watu wame they know you in the village mamoe kwangania kuni kukihuma kihumo gia thina kwangania ciana citiriaga balanced diet kwangania matire na mattress ya gukomera yani moyokaine village kana itura riu rianyu mumejulikana thinyoni nyu andu a thina ndamwiro ihinda ria Ngai ria kinya na muririkane Ngai ndairagiria kana ndangithi akiguaga ki mukayo waku kana mushayo waku kana mukayoroko waku ihinda ria Ngai no rigakinya. God's timing, it's perfect. It's perfect. Kwina mwini wainire akiuga ati Ngai kari we wa magegania atia Ngai uyu kari wa magegania atia ati ekagariria nie nginyete mwisho. Ngai uyu ni wa magegania. Ngai ukagariria ukinyete mwisho. Maybe tha ici ni ukinyete mwisho ukayuria ngugura ki maybe wena 500 mbere na thutha end month ndira kinya ukarigwo ni atia ngwika ndiri na kina mwana ni arenda kuria mwana maybe ni arenda bus fare ya guthi cukuru ni arenda lunch ni arenda gukua irio thini wa lunch box yake nduri na mbia ukarigwo ni atia ungika maybe ukombete ugakomba nginya tha ici andu mairanaga haria nduka-ini ndugakombere ng'ania nduka-ini yako ena thira wakwa wa 1,000 ena thira wakwa wa 200 no ndurakomba ni kwenda maybe ni haria muturire ugukinyitie. Ngai ni wa magegania na nima ni wa magegania ati ukagariria ukinyete mwisho riria utari na murata wa gugu support riria utari na family ya gukunyita guoko. God is always there. Ngai akoragwo ari stronghold yako ya gukunyita ki guoko when the timing is perfect. Riria ihinda riake riakinyanira na muririkane ati riakinya gutire mundu ungika atia ungirigiriria gutire mundu ungikira boundary kana angikira tuge ati riu aizieka zuizi zileta kizuizi mbele ya kenye Mungu ameandaa kwa maisha yako. Yes. Ngai ni wa magegania. Ati riria uririte ukarira ukaigwa riu ona riu nduri na maithori ringi uririte maithori makathira mutwe. Ngai okaga ta thaici uririte maithori makathira mutwe. Ngai okaga ta thaici uthirirwo nginya ni nguo cia gwikira. Ati ukoragwo na Sunday best igeretu kanitha mamenyaga mutumia umutheni kana skirt ya red rucio agoka next Sunday agoka na ya black yo yengi ni red makuyo uguo no ihinda ria Ngai no rigakinyanira. Reke tuigue ibuku ria Ngai riratwira atia thini wa Ecclesiastic chapter 3 verse 1 irauga atiriri, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ate kwina mahinda kana mathaa ma kila kindu na season ya every activity under heavens. Ate unakuwa matuine nigukoragwo na season na nigukoragwo na time ya kila kindu. Koguo ndowi urio budget ni ya Ngai season yaku irio budget ni ya Ngai ya gukena ringi season yaku ya kirio hoyaga Ngai request irio prayer request irio utumaga hari Ngai irio budget ni ya Ngai no agukinyaniria ihinda riake riakinya. Nikio iguaga maybe mundu munaga gikwira ani je guthire na gugweka atia ati azinaga maybe agagwitira kindu ugakorwo ndole available uiguaga wa mwira maybe ndirare yakwa kana kindu kina gitirare giakwa ndiragurira maybe na kireka atia kirora ndira apply wira handu hana na ndiracokirio ki maybe email yakwa ndina cokio
Uigua mundu auga maybe wera ucio ndurari wakwa. It's true. At times ihinda ria Ngai ritikoragwo rikinyaniire maybe yawe kwandikwo wira ku. Maybe ihinda ria Ngai ritire rirakinya iguru riaku we gukorwo kiiga wira waku. Maybe you still in the season ya kwandikwo wira. Yes. Ihinda ria Ngai riakinya no ukahingura wira waku. No korenda kuhingura wira waku Ngai agutaithie. Remember to be faithful haria wandikitwo. Niguo Ngai akorwo agiguteithia. Koguo ni wona Ecclesiastic thini wifukuri Ecclesiastic chapter 3 verse 1 ni atwira ati ni gukoragwo na time for everything. Na season yako matu-ini. Koguo ni season yaku ya gwikira Sunday best igere, ni season yaku ya kuonaniririo. Ani je yekiraga nguo igere itatu ni mucio wi ciothe. You know, ni season maybe yakwa. No Ngai ihinda ria Ngai riakinyaniria. Ndirekiraga emwe ngarathimira mundu, ngarekira rimwe ngarathimira mundu. Mutiga amen. Yes, ihinda riaku riakinya. When Ngai niathiriria ni mundu muna. Ngai auga netesi Mwangi. Season yako ikifika, God's timing upon your life, it will be so amazing. Todo Ngai okagariria ukinyete mwicho. Okagariria uri uonete ndona tuduma thini wa muturire wakwa. Ndu uthoge mbere, ndu ucoke thutha, ndu uthi na mwena kana na mwena. Ni haria maybe yani umefika mwisho kwa maisha yako. Maybe ni biashara, uigite hakuhe biashara 50 cikiguaga. Ukarigwo thina niki. Maybe ni ihinda ria Ngai ritire rirakinyaniria iguru ria muturire waku wa kuiga biashara. When God's timing reaches, okamaka muno nawe ni ukerigo. Na nikio ndiramwira muthenya wa umuthi tuhoe Ngai atiriria God's timing kana ihinda ria Ngai riakinya tukorwo na utauku tumenye God's timing ni harikia gukinya iguru ria muturire wakwa. Ciraniro cia Ngai ni ciakinyaniria iguru ria muturire wakwa. Tuhoe Ngai atuhe ugi, atuhe gutauku kana umenyo wa kumenyaga season kana timing ya Ngai yakinya iguru ya muturire waku kana muturire wakwa. Tukahoya Ngai. Because if we don't have the understanding ya komenya season ya komenya kiria timing yako ni yakinya, unaweza ipoteza. No remo niko unaweza shindwa na kuichunga uria gufati kana niko ramata. Yes, taking care of that timing. No remo niko maybe that timing ni gufati gukuro so much prayerful. Ukaga umenyo no kagota uko. Timing yako inakuja kama imeenda. Na nikiwerero ni timing. Ni tamatha kana ndagika ciaku nicithia cikicoka thutha na citirugamaga. Riu timing yaku Ngai maybe ni ataimete ni wiki eno ni gukorwo ngiharukiria ni moderate favor. Aga gutaukwo ni timing ya Ngai ni arikia kuharuka thini wa muturire wake. The 1 week ya favor ikorera tuhu. Because darare na utaukwo daratauketwo, it is God's timing. Hoya Ngai mwiri akuhe ugorio, mwiri akuhe umenyo ati ihinda riake riakinya ni ugutaukwo ati it is his timing. No menya gwika atia kuramata. Odoge tukayona with God there is always an appointed time for things. Ati wina Ngai ni gukoragwo na appointed time. Yana nikyo toigo ginya thini wifukure Ecclesiastic. Ati iguru ni kure mother, there is time for everything. Ni kure mother ma kila kindu. Na nikiona maybe shukuru keiguaga ciana cikoragwo na break time, cikoragwo na lunch time, cikoragwo na PE time, ni makoragwo na ihinda ria guthoma math, English oguo. As in ni kure time for everything. Tudugezera makoria raji kiroko. Asha. Ona wire ni gukoragwo na time ya kureport wira, time ya kuma wira, time ya lunch break. Oguo. Kugu okedu
ona kuria matu-ini nigukoragwo na timing ya kurathima mundu muna, ya kurathima mundu muna, as in everything has a timing in God's. Na nikio twerwa, where there is God, always there is appointed time for everything. Na ngicokereria ntuguthi na mbere na kurora ohoro igie God's timing kana ihinda ria Ngai iguru ria muturire witu. Ndugakorwo githiura mitambo yako ya Theophilus TV. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Hwa-ini, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura kandua, Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa kuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Jathaini Gomogo Marurui. Tukunyiteti ugeni na wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers. Tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na MURATA. Ungida kumenya haria Theophilus Church Jathaini Gomogo iri ni haria wumanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Jathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika uke nginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingi tungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Ni wendi wa Ngai, ndiye no mage.
wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Wero hau rwĩmbo-inĩ atĩ we ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, ciĩga ciaku nĩ ciraruta wĩra, cokeria Ngai ngatho. Nĩ amu kwĩna arĩa makomete thibitarĩ ndagĩka-inĩ ici matingĩhota na kwaria mwĩre Ngai nĩ thengiũ Ngai, na kamwĩra ũkinyĩte hau agwaga kwaria rĩ, cokeria Ngai waku thengio kana ngatho, mũcokerie ngatho ndagĩka-inĩ ici ũrahota kwaria, ndagĩka-inĩ ici no ũhote clap for your God. Mũcokerie ngatho, mũgoce ũrĩa othe ũngĩhota. Kwĩna andũ mangĩenda kũgoca Ngai matirĩ na moko, kwĩna andũ mangĩenda kũrũgĩra Ngai matirĩ na magũrũ, but you are privileged ukaga kũmũgoca. Tũraranĩrie na inyuĩ mũthenya last week but one ndiriganagĩrwo, turauga atĩ irathimo iria Ngai tũrathimĩte nacio twaga kũrutithia wĩra ũrĩa gũbatiĩ nĩ agũtutunya tu. Na nĩkĩo mũigua kwĩna kĩndũ gĩgĩtwo miracles, mũndũ ũtarathiaga na kũgũrũ ageka atĩa, agetwara. Nĩkĩ? Ngai nĩ athuthuragia ngoro, akona mũndũ mũna ena wendi wa kũgoca, mũndũ mũna ena wendi wa kũrũira. Haya, wetigĩre Ngai. Karibuni sana orĩngĩ, mũtigetigĩre mũno, no wetigĩre Ngai, ndũgetigĩre andũ. Karibuni sana orĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini. Yes, hamarĩtwo ngĩtwo Ani J. Na ndĩrona arĩa maranjoria ciũria kũhĩtũkĩra SMS itũ, nĩkĩo twĩna paybill harĩa thĩ. Kwĩna andũ marenda kũ support, tũrarĩ na project ya Kawangware and many other projects upcoming. Ũrenda kũ support, kwĩna paybill number hau thĩ, arĩa mũrakĩnjũria paybill ĩ hau thĩ. My producer nĩ arathi akĩmĩthakaga, koguo rĩ take note of it, ĩ hau thĩ, korwo ũkĩhũthĩra ĩyo na Ngai nĩ agũkorwo agĩkũrathima. Aha, ũndũ ũngĩ ndarĩkia kuona nĩ mũndũ kũrĩa mwena wa YouTube aranjĩra, though the vision of tarry, wait for it, thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk chapter 2 verse 3. Reke tũigue nĩ mo ene message ĩrĩkũ. Ndamwĩrire ĩno nĩ open platform kana forum, feel free korwo ũgĩshare, let's chatting, you know, tũrataithania. Ndamwĩrire tiniĩ wiki we na niĩ tũrabatarania na Ngai mũno makĩria. Thank you nimo. Reke tũigue nĩ mũratwĩra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk nĩ message ĩrĩkũ enayo igũrũ ritũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk chapter 2 verse 3 ndona ĩratwĩra atĩrĩrĩ, for still the vision waits its appointed time, it hastens to the end, it will not lie. If it seems slow, wait for it, it will surely come, it will not delay. Wow. Mwathani arohoe ugoci. Ndika nĩ moya message ĩyo nĩ mwanyita kana njokere? Ke njokere rĩa mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk chapter 2 verse 3. Rauga atĩrĩrĩ, for still the vision waits its appointed time. At the vision nĩ etagĩrĩra appointed time yake. Aha. It hastens to the end, it will not lie. If it seems slow, wait for it, it will surely come, it will not delay. Thank you my producer nĩ kũmekĩrĩra hau. Yes, it will not delay. Hau tarry, maana ya tarry thĩinĩ wa version yakwa nĩ delay. Mũtikarigwo nĩkĩ tũrageria kuga nĩ delay, it will not delay kana it will not tarry. Versions nĩ nyingĩ thĩinĩ wa Bible. Yes, for the vision it will wait for his appointed time. Ationa yahuona teiroka kahora, tekurure tegucia, it will for sure come. Nikio ndamwĩra
kiria Ngai amurite, what God has appointed, the time that God has appointed, ati no igakinyaniria, ihinda riu no rigakinyaniria thini wa muturire waku. Ihinda ria Ngai riakinya, ngari ugutwarithia biu, urikinyaga gia number 1, tugaguigwa Thika Road. Ihinda ria Ngai reke atia riakinya, ihinda ria Ngai riakinya. Ni ore menyaga collections iria nene Nairobi cia nguo, because our God is nijeteketie ati Ngai no andathime. We ni weteketie ati Ngai no hakurathime, tondu twero ndu okoro turenda gukoro kana gukoro na patience ya gweterera God's timing. No muhaka ukoro na faith ati God's plan kana God's timing, it's the best. No muhaka ukoro na weteki, you have faith, have hope, put your hope and faith hari Ngai. Ihinda ria Ngai riakinya ndakwira ati ni womenyekanaga ndarikia gukwira thaa ici ati moe mutumia wang'ania endagia haria nyeni haria barabara, ti uru kwendia nyeni, no ihinda ria Ngai riakinya niwe urikoragwo supplier thini wa groceries nene thini wa Kenya. Ihinda ria Ngai reka atia riakinya, God's appointed time thini wa muturire waku. Thaici no turi hoyaga Ngai, na ti uru kuhoya Ngai, na nikio twiragwo atiriri thini wa ibuku thea 1 Thessalonians ati hoyagai mutagwika atia, mutagutigithiria, tondu ndui God's timing igokari. Hoyaga utagutigithiria, cokagiria Ngai waku ngatho mahinda mari mothe. Only those two things. Ungioya thini wa ngoro yaku na meciria maku, wikire mindset ati ndirihoyaga itagutigithiria no matter what. Ndiricokagiria Ngai wakwa ngatho no matter the situation, no matter mathina maria ndiragerera, no matter the challenge iria ndiracemania nacio kana challenges iria ndiratungana nacio. Okoro ni ugo set mind yaku uguo, only those two things thini wa ibuku ria 1 Thessalonians. Gutiri kindu inaweza kukutingisha. Na turefundithia turona, if you are for God's side, you won't be shaken by evil. Okoro wa mwena wa Ngai, ngoma ndagigirio na gukwenyenya ona hanini, ni amu Ngai mwene na andu aria me mwena wa Ngai matienyenyagio. Ona Ngai mwene, he's a rock that cannot be moved nor shaken. Kuguore okoro renda kunyarara thina ucio winaguo, okoro renda gushekeni washekiwa na disease iria winayo, tacoka mwena wa Ngai, korwo mwena wa Ngai na ni ukuona you won't be shaken by everything, you won't be shaken by anything. Thegio mono ni munia twira ati ifuku ni ria Habakkuk, even if it takes time, reke njuge uguo, even if it takes time, no one tae kururia mono, no uri irathimo ici cia Ngai ri nacio ri ndatura thiaga kanitha miaka 10 ndire ndarathimo, ni hoyaga ndokana kwe ngoro. Ngai ni athurite mundu gukua ngoro narua. Don't give up, tondu ndui hau urathi gukwira ngoro niho Ngai araria kurathimire, niho ihinda ria Ngai rirakinyanagiria, ihinda riu wakua ngoro, ihinda riu watiganiria Ngai waku. Koguo ndukana kwe ngoro, keep pushing. Okoro Jesu maria mothe ahitukiire to an extent ginya ya kusulubishwa, ni atwirirwo mata, agikume ndume, akirwo ciugo cia magigi, akiragwo maundu macio mothe moru, no ni ahotire. Niki alijitia nguvu, and he kept pushing, tondu ni amenyaga Ngai uria atungataga ndangimutiganiria. Nawe Ngai uria utungataga ndangigutiganiria. So keep pushing, keep pressing on, press on. Onia thina ucio ngenagio muno ni Pastor Monica riria ugaga ati tisha shida zenye ziko kwako, tisha hizo shida shimakiere mwe
Ciguthi henya. Cikuona wendo ari wa gwika atia, wa kwenyenyo kana wa kwinyako. Be shaken. Cimakie. Gura nyama. Makie nyende icio ciumagare ciume citire cia gwaku. Yes. Have faith. Believe in God. Ati ihinda riake no rigakinyanira. God's timing will definitely come through. Rimwe ni tuonaga ta Ngai ekarite muno. Ta Ngai etatuiguaga. Ta Ngai eturiganĩirwo, ariganĩirwo nĩ ithuĩ. No rĩrĩ, God is always at work. Na nituona thĩinĩ wa ibuku rĩa the Ecclesiastic, Ati nĩ gũkoragwo na time ya kila kĩndũ kũrĩa matu-inĩ. Nĩ gũkoragwo na season ya kila kĩndũ kũrĩa matu-inĩ. Koguo rĩ, ndũgahe ngoro yaku kĩ? Ndũgahe ngoro yaku kĩ? Rĩkĩrai nĩ inyuĩ mũgatinie. Ndũkahe ngoro yaku gũtangĩka. Ndũkanetange ngoro. Ndũkanetange ngoro. Because ihinda rĩa Ngai no rĩgakinyanĩria. It doesn't matter. Ikuwe ihinda rĩigana atĩa. No rĩgakinyanĩria. It doesn't matter. Wamekudharau kwa muda upi. Ipo siku tu. Ipo siku tu. Watakusalimia kwa heshima by the way. Ni maku watakuinamia. They will humble themselves before you. Dekaniri washemania na mũndũ wakuoniete we mũndũ toho mũno. Maybe kwĩna mũndũ nyendaga kũhũthĩra nimo mũno tondũ ndiramenya ndangĩoya personal. As in maybe kwĩna mũndũ rĩrĩa warĩ Kenya, maybe kwĩna mũndũ wonaga nimo gũtirĩ hĩndĩ kana gũtirĩ mũthenya agatobora thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Maybe nionaga nimo ndangĩhota. Nimo gũtirĩ hĩndĩ agatonga. Monaga ũrĩ kĩndũ tũhũ. No ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire, maybe ukiuma Kenya ũgĩthiĩ bũrũri wa nanja. Nĩguo makwetha. Mũrata, my sister, ũhana atĩa? Mambagi ũguo. No Ngai kitu, no gũkome, ni kukujulia hali tu, mambagi ũguo. Unajua hapo ameanza kukusalimia na nini? Na heshima na tena matiakũgeithagi. Makuhĩtũka tarĩ wĩ kĩndũ tũhũ. Makuhĩtũkaga tu. Ona Ngai matingĩkũgeithia. Nĩ ta ũranunga. Yes. Koguo rĩ, ihinda rĩa Ngai rĩakinya. God's timing is always the perfect and the best. Have faith. Korona wĩtĩkio. Ndĩramakania maybe. Todo nĩ njiguĩte story nyingĩ. I like interacting with people. Ngagĩcemania na mũini akanjĩra niĩ thiĩte studio ngarecord rwĩmbo. Ngerwo ndirĩ na mũgambo mwega nĩ producer. Ati producer akanjĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa rũtira make sense. Rũtirĩ na meaning. Yet deep down thĩinĩ wa mũini ũcio nĩaraigua hena message maybe arenda kũruta. Agathiĩ akerwo we ndũrĩ na mũgambo, ndũraina wega nĩkĩ akamũraga ngoro. But maybe producer ũcio he was not kana ndahotire kuona ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Ngakwĩra niĩ ndakuire ngoro. Niĩ ona ndinaga thikũ ici. Nilikuwa discouraged. Maybe season yaku ya hwa-ini ndĩrĩ yakinya. Ihinda rĩaku rĩa kũina Ngai ndarĩ arathĩrĩria thĩinĩ wake wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tũkorwo tũgĩkĩrio hanini tũrũgĩtha na tũgĩcokereria no tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya na ndũgakorwo ũkĩthiũra mĩtambo yaku ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwainire
ngĩhoya tumũra kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunanga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie Mwathani arogocwo andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru woi wa mĩhianano nĩ mũthiru nĩ mũthiru nĩ mũthiru ugai ameni sebeni amen ugai nĩ mũthiru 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa tũrĩ nao Theophilus TV arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gethire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte tarora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ tathikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtaburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ kũhetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria cituĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndũgatigwo thutha. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihinda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihinda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
korwa thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ thana maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
nako iguru nikagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto yeah.
cihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ongenda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa kuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Jathaine Gomogo Marurui. Tukunyitĩtie ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na MURATA. Ungida kumenya haria Theophilus Church Jathaine Gomogo iri ni haria wumanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ni hari ndaraca i hau. Wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe ginya Theophilus Church Jathaine Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika ukeginya Roysambu woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo woe bodaboda
ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Nitugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel nogakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus churches na tungatĩria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ, na oho nĩtũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wow, mwiroreri witũ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai nitwacokereria ringi tuma break ya ndagika nini na ndacokereria Ngai wa moyo mũrathime no ndĩramwona mo live kuria mwena wa Facebook. Watimo muthini wa sharerwo no better less than never. Nancy Nyambro mothe ndinakuona haria hothe ũkũnyamũkĩra omenye mothe ndinakuona. Win Claire dio mothe muthire ko no ndrakioheka drehoka mwe. You are good in Christ. Karibuni sana ore turathi na mbere na tafarira itu ya muthenya wa ũmũthĩ. Na muthenya wa ũmũthĩ turaririe kindu gitũ God's timing kana ihinda ria Ngai rĩakinya. Ndamwĩra ndĩramakania urotetwo maita maigana kuoroto makauga ng'ania ndĩramakania utetwo mũndũ wa gũkomba azinu umejulikana wewe mũndũ wa gũkomba. Ndĩramakania family yanyu kana family yako ikunyararĩte nginya tondu ihinda ria Ngai rĩakinya. Ndamwĩra mũkũmenya collection iria 00 mutikamake. God's timing is always the best. It is perfect. Ngai okaga, Ngai witũ ni wa magegania mũno. Ni amokaga rĩrĩa okinyete mũico kana ndũrĩ wakinya mũico kiundu gika happen thĩinĩ wa mũtũrĩre waku once ukarigwa kare kĩgĩathi na mbere. Ni uramenya ndũrĩ wacemania na situation teyo. Mutire mwacemania na situation teyo we mũico biũ ukarigwa Ngai ngwĩka atĩa. Maybe someone from nowhere agoka ta mũraika agakũrathimĩra maybe kĩndũ kĩrĩa ũtauma nakĩo. Ore turathi kũrĩkĩrĩria reke tũthome ibuku tũtigĩtie ibuku rĩa Galatians na Daniel. Reke twambe tũthome ibuku rĩa Daniel chapter 3 verse 2 verse 21. Daniel chapter 2 verse 21. Nerauga atĩrĩrĩ, he changes time and seasons, he removes kings and set up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding.
Tuma ibuku-inĩ ria Daniel chapter 2 verse 21. Na tuona atĩ nĩratwĩra he changes time and seasons. Atĩ Ngai nĩacenjagia mahinda na seasons iria tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wacio. Agathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, he removes kings. Atĩ nĩacenjagia athamaki, yani akamaruta na agaset up athamaki angĩ erũ. Nĩkani mataũkwo hau. Atĩ Ngai witũ nĩacenjagia mahinda na seasons maybe iria tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wacio. Maybe nĩũkoretwo thĩinĩ wa season ya kĩrĩro, season ya maithori. Nĩarĩkĩtie gũtwĩra thĩinĩ wa ibuku ria 2 Daniel chapter 2 chapter verse 21. Atĩ nĩacenjagia times and seasons. Koguo nĩagũkorwo agĩcenjia mahinda maku marĩa ũrathiĩ through kana marĩa ũragerera na season ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. He has promised to change them. Agathiĩ na mbere na kuuga he removes kings. Atĩ nĩarutaga athamaki na akarehe athamaki angĩ erũ. He removes kings and set up new kings. Nikiuna bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo na season ya 5 years ya mũthamaki gũkorwo akĩrule. Same way in your life. Nĩgũkoragwo na season atĩ Ngai nĩakũrutĩrĩra king ũcio na gũkorwo agĩ-set up new kings. It's just maybe you are the next king to be set up by God. You are the next king. Ngai agũkorwo mũthamaki ũrĩa Ngai agũkorwo akĩoya rĩngĩ na a praise on the throne. Wetigĩre Ngai na wĩtĩkie Ngai. Agathiĩ na mbere na gũtwĩra he gives wisdom to the wise, knowledge. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. He gives wisdom kũrĩ we wise. Wĩtĩkĩra gũkorwo wise. So nĩkĩo ndamwĩra ona mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoye Ngai atuhe wisdom na knowledge. Atĩ tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo tũgataũkwo rĩrĩa season kana ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra. Tondũ nĩaugĩte he gives knowledge to those who have understanding. Koguo wakorwo na understanding kana wataũkĩrwo atĩ ĩno nĩ season yakwa Ngai ahete, ĩno nĩ timing yakwa Ngai ahete, ihinda rĩa Ngai nĩrĩarĩkia gũkinya, he will for sure give you knowledge, because he gives knowledge to those who have an understanding of what is going on maybe in their lives. Ũbatiĩ gũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na Ngai agakũhe knowledge, agakũhe knowledge ya gũthiĩ na mbere na gũkorwo na more understanding, kana agakũhe knowledge ya ũrĩa venye unaweza tatua maybe the situation area wĩ thĩinĩ wayo. Haya, gathi na mbere na gũtwĩra verse 22. He reveals deep hidden things. He reveals. Atĩ Ngai nĩakũguũria indo icio cihe hitho-inĩ, as in they are the deep, they are hidden. Indo iria cihithĩtwo hitho-inĩ nĩagũkorwo agĩkũguũrĩria. He will, because ũndũ wa mbere wena understanding, agakuongerera knowledge. Ũndũ wa kerĩ wĩ mũndũ wise, nĩ ũhoete Ngai agagũteithia wĩ mũndũ wise, ũrĩa ũbatiĩ kũdeal na situation, ũrĩa ũbatiĩ kũdeal na challenges cioka, agakũhe kĩ? Wisdom. Ndamwĩrire rĩrĩa thĩna woka na mwena waku kana wagĩgũkora, tũrũrame tũtiĩtagi thĩna nĩguo tũkorwo ĩkaga atĩa? Thĩna ũtũkoraga rĩrĩa wagũkora. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo kĩrini thĩinĩ wa meciria maku, ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩa igũrũ rĩa thĩna? Ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩa igũrũ rĩa ndwari ĩno ndĩ mũrwaru? If you put your mindset ũguo, gũtirĩ hingo gũtirĩ hingo ngoro yakwa ĩkainama. Tondũ rĩrĩa wĩna kiugo kĩa Ngai, it will comfort you,
That is one. Odo wa kere, ciũria icio ciothe tũkoragwo nacio. Mathĩna macio mothe tũkoragwo nacio. The solution is always in the Bible. The answers to our question is always in the Word of God. Ĩrĩa nĩyo ibuku rĩa Ngai, Bibilia. Icio ciũria wĩyũragia. Ũkaga anja. Icio ũrĩtie mami wanyu, baba wanyu, ũkaga anja. Tathoma maandĩko, nĩ ũgũkora anja icio haha. Rĩrĩa thĩna wa gũkora. Be wise. Be wise. Tiga gũthi kũrongoria mĩhianano na aragũri kũrĩa. Be wise, be a wise Christian. Be a wise person. Be a wise father. Be a wise parent. Gũcokaga maandĩko-inĩ. Ũkarora. Thĩna ũyũ ndĩragerera rĩ. Ibuku kana ibuku rĩa Ngai, Bibilia ĩranjarĩria atĩa? Niĩ ndũ kiugo kĩ thĩna. Be a wise person. Na Ngai nĩ agũkũhe wisdom. Thomaga ibuku rĩa Ngai, ũgakorwo na understanding. Akũhe knowledge. Ndamwĩra athiri. Okorwo ũrenda knowledge, abohoye Ngai understanding. Be a wise person. Okorwo na wisdom. Atĩ na warĩkia ũguo, he reveals maũndũ marĩa mahitho-inĩ. The deep, the hidden things. God will reveal it to you. Nikĩo rĩmwe iguaga our bishop, niĩ ndĩmũtaga wa dad JOHN.Yet atwĩra Ngai nĩ aranjarĩirie na Ngai arahotithia ona. God reveals to him the deep things, maũndũ marĩa mehitho-inĩ. He reveals to him nĩkĩ. Nĩ ikarĩte wega, nĩ handĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai akamũguĩrĩria handũ hana mũthenya ona. Kwĩna andũ marabanga, ndĩ kana andũ arĩa mwarĩ monthly prayers. Ona advert nĩ ratwĩra. Rĩrĩa augire nĩ ndateithio nĩ roho wa Ngai. Ngoro ngĩũnanga ahoi a mĩhianano nĩkĩ nĩ ũndũ megũkũ kanitha-inĩ. Nĩguo augire mũthenya wa monthly prayers. Nĩ ndĩyũrĩrie ngiuga Bishop ahotithio atĩa. No rĩrĩa ndathomire ibuku rĩa Daniel chapter 2 verse 21. Nĩguo ndataũkirwo atĩ Ngai, God can reveal the deep hidden things to you. Wamũrũmĩrĩra, wamwĩhoka, waiga hope yaku na faith yaku harĩ Ngai. He reveals what's deep to you. Hĩndĩ ya monthly prayers, Ngai akĩmũhithũrĩria atĩ kwĩna ahoi a mĩhianano marĩ kanitha-inĩ na matũmĩtwo mission. Ta njĩra okorwo Ngai ndahithũrĩrie Bishop JOHN.Yet ũhoro wa andũ acio ahoi a mĩhianano, kũgĩa thire atĩa? Maybe things will be worse. No tondũ Ngai nĩ atwendete, ndangĩtũtiganĩria. Koguo wĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ na rĩrĩa mathĩna moka, ona rĩrĩa kwararĩra maithori, mũthenya kana kĩroko nĩ gũkĩa. Na nĩ agũkũgiria kĩ? Maithori macio rarĩra. Agathi na mbere na kuga. He reveals deep and hidden things. He knows what is in the darkness, and the light dwells with him. Atĩ Ngai nĩoĩ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mena ũtheri. It's for the God side. God knows ile ambayo iko kwa giza. Na nikio maugaga, whatever is done in the darkness, it will surely come right or in the light. Yes. Maria mothe wĩkagĩra hitho-inĩ. Ona rĩrĩa wahoya mĩhianano na kũrongeria mĩhianano thutha ũtarĩ kanitha-inĩ. Atĩ ũgeciria Bishop JOHN.Yet ndagũtaũkwo, ũgeciria Reverend Rachel ndagũtaũkwo. Tũgũkũingata Theophilus tarĩ gũkĩte. God reveals whatever is hidden. And God reveals, and God also knows maria makoragwo magĩka ũndũ-inĩ. Na nĩkĩo na God's timing nĩ akoragwo akĩmenya maria mehitho-inĩ na nduma-inĩ. Nĩkĩo maybe atakũrathimĩte ndagĩka-inĩ tondũ nĩ aramenya mũndũ mũna etereirwo rathimo ũguo akonyitũkie. Mũndũ mũna etereirwo Ngai akũthongie from class 1 to class 2
akorwo akĩiya favor yaku. Daimono ndakenaga rĩrĩa ũkũrathimwo, daimono ndakenaga rĩrĩa maũndũ maku marathi wega, ririkanaga ũguo. Koguo no akore aikarĩte ũguo rĩrĩa nawe ũrathi na mbere na kũhoya, ũkarigwo kaĩ Ngai atanjiguaga. Ngai nĩakũiguaga, nĩo he has a reason as to why ndakoragwo agĩcokia ndagĩka-inĩ icio. No ririkana atĩ Ngai ndahiũhaga na Ngai ndaceragĩrwo, aikaga the perfect time, mathaa marĩa mega rĩrĩa ũkoragwo aikarĩte ũkinyĩte mũico. Ririkanaga Ngai nĩ wa magegania, Ngai witũ nĩ wa magegania. Ati ũkaga rĩrĩa ũkinyĩte mũico, rĩrĩa launch gũthũkũmĩte, ũkambia kuga rĩu mũgũnda ũrĩa wakwa go position nyendie ndĩhe loan. Ũrĩa ũreta ma contractors andũ acio agũtinangia mĩgũnda thikimo metagwo atĩa. Ngai agagũtũmanĩra kana Ngai agathana, ũgakora nĩ wona njĩra ĩngĩ ya kũrĩha loan yaku, not through kwendia mũgũnda waku. God's timing is always the best. God's timing is perfect. Na nĩ akoragwo na gĩtũmi, ndĩmwĩraga Ngai akoragwo na gĩtũmi ya maũndũ mothe kũhanĩka. He always have a reason. Na nĩkĩo atwĩraga, I have a better plan for you. Plan to bring you prosperity, but not ndĩkĩrĩria hau. Ndĩmwĩraga no nginya mũikare mũiguĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini. Yes, Ngai oina mũbango mwega igũrũ rĩaku. He has a plan. And the plan will surely come true. Yes, it will surely come true. Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Keep that in your mind. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maybe thaa ici kwĩna amwe anyu mwagĩtigire gũthiĩ kanitha, atĩ Ngai ndanjiguaga. Maybe nĩ watigire gũthiĩ kanitha nĩ kũnyũrũrio, ũkorio mũndũ mũna ũthiaga kanitha nginya karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũhoyaga nginya mũthenya wa mũthĩ ndarĩ akũhe mwana. Karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũhoyaga nginya mũthenya ũyũ mũthĩ ndarĩ atũma wone mũtumia. Ũgakĩnyũrũrio nawe ũgathi mwena ũcio arĩa marakũnyũrũria, ũkariganĩrwo atĩ Ngai, God's timing is perfect. Ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ akoragwo na reason kana nĩ akoragwo na itũmi njiganu cia gũkũrathima ihinda rĩake rĩakinya na rĩa kwaga gũkũrathima rĩrĩa we ũrenda. God always have a solution to your problem. Ndukanariganĩrwo. Na mũrika ndamwĩrire it's time kũnyarara acio maratũma wĩigue wĩthĩ. It's time kũnyarara acio marakũnyarara. Nyarara mũrimũ ũcio, nyarara thĩna ũcio ũrakũgia ngoro. Kĩndũ kĩu kĩrakũhe stress, kĩnyarare. Yes. Hate what is evil. Hate what is evil. Na nĩ ũgũkorwo ũgĩikara njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa gũbatiĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno, reke tũkorwo ngĩkiria o hanini na ndĩracokereria thutha wa ndagĩka igĩrĩ. Ndũgakorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ, nĩ amu ngwendete mũno na Ngai agakwenda mũno makĩria. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri
makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Have faith, wehe hinya, encourage yourself ati ihinda ria Ngai no rigakinya na ria kinyaniria gutire mundu kana undu ugakorwo kigiria maundu mothe makorwo makihanika. Oguo andu a TV Hope ni murakiona SMS number ni muranjititie kuhinda
karaya mono makiria niyo hari igoro niyo 0720 444 788 kuroge to madomereri aku hau ndamwira feel free kurokiuria kiria kiothe nigo kuroge shokeria niyo shokerio sorry niyo shokerio okiria kiothe ugikoro kienda komenya kana uteithio wothe ugikoro ukienda kumanite na Theophilus TV Murata wa Ngai onokorwo wi muini feel free umothe ndimwiraga Theophilus TV ni mucie wa Kristiano othe korora menyo we mu Kristiano fully Christian ndugakorwo kiigwa thina kuhuthira namba iyo koguo reke tukoro time ndora mathaa makwa ni mathiu ndigete ndagika 4 ngoro ngiuma mitambo-ini ndenda ngoro ngitambura ari othe mangikorwo makinyitanira hamwe nani thini wa mitambo kana thini wa tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini na ngoro ngiambiriria na mwena wa YouTube ndakiona ni moderito akakajira amen agashoka akajira na Hashon Maina sang this song na kanua karia kaugaga ndungihota noko gakakugira ngemi yes akanua kaugaga ndungihota we noko gakauga lulululu ni wona muthuri ni oka muci na ngari nene hallelujah ni moderito gore ngamona akauga at God's appointed time he makes everything beautiful nima at God's appointed time Ihinda Ria Ngai ria kinya kila kindu no gikagirira kindu muturire waku ni ugathakario ni Ngai but reke tutige kindu kimwe tufatie gukorwo tugitiga ningamwira rucio kiria tufatie gukorwo tugitiga ni amu tutirikitie tafarira ya God's time no tugathi na mbere nayo muthenya wa rucio my producer tutirikitie mwena wa YouTube hanini tu agacoka kajira it's good to discern your season ndukagwe kigeranio kia Ngai nima agacoka katwira ibuku ria Deuteronomy 29:29 ndukamakene tugakorwo tukimthoma rucio kindu kia mbere tuone ni information iriku igie otereri wa Ngai kana God's timing riu twe mwena wa Facebook ni mwakoragwo fan number 1 ari ko ningi mwena wa Facebook thank you so much akauga tuned testi mwangi akajira tuned in akauga amen akauga hallelujah akauga true akauga Ngai daithia goku tauko Timoni auga glory to the Lord amen Jojo akinada akauga amen Timoni ashoki na twira tiriri may our God give us spirit of discernment so as we keep knowing the seasons all the time amen as it is written in the book of Jeremiah chapter 8 verse 7 birds of the heaven knows their timing but my people doesn't may our God help us and give us spirit of discernment more than animals amen riu twe mwena wa andu aria matwikiraga kidole makajirani Jane kidole Jojo akinadaga kuona ko Joseph Mbogwa gakuona Rachel Njiro unawenda kuona Maura Helen Masi Wamboi Edward Kari Joe Maina my producer na ni moderito my lovely sister and my biggest fan aganigo the fan awards kana rewards Ngai wa mwaro murathima muno inywe muma mwena wa Facebook na YouTube reke ngoro ngitambura aya matumire SMS na namba yo ha iguru na tundu ni andikitwe SMS ni SMS to WhatsApp no koro gituma message yaku kuria mwena wa WhatsApp ngagitambura namba yethirite na 673 egezirete ni 020 ni twamukira ndumiriri cianyu na tugukorwo tugicokia na baithirete ni 2 erekereirie na 285 ege karekereirie na 884 nigukorwo ngimo ariria na mungedrona araita Henry nigukorwo ngicokia SMS cianyu ndaguma haha on air ndona ni mutumite ciuria 1 na suggestions na Ngai wa mwero murathima nigutororera mitambo hona atia area yanyu nokiona ina gathina ta shwishwishi ni ugake SMS hau na Ngai ni gukorwo gwika maundu mega muno makiria thank you so much Ngai wa mwero murathima mukorwo na hwa-ini murathime ni Ngai na have a blessed night na kiroko kia rucio mugikire thayo Ngai wa mwero mutongoria na mumenyagirire mahinda mari mothe bye bye